Ciumia ithatũ tu thutha wa komishoni ya IEBC gũtabania ithurano nini cia gĩturwa gĩa seneta, ambunge o hamwe na MCA mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, rĩu komishoni ĩno nĩ ĩng'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩngĩ gĩa kũharĩria ithurano nini iria itanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 26 mweri wa kerĩ wa mwaka twerekeire wa 2026. Ithurano icio cia mwaka tũrorete nĩ cia iturwa inya iria nĩ hamwe na gĩturwa kĩa mũmbunge wa Isiolo kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa kũu Mohamed Tubi, kũrĩa nacio iturwa ithatũ nĩ cia MCA iria ciatigirwo ũtheri thutha wa MCA a kũu gũtiga wĩra nĩguo mahũranĩre iturwa cia ũmbunge hĩndĩ ya ithurano nini cia tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Kũringana na IEBC, ciama cia ũteti itanyĩtwo kũheana marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa icio kũrĩ komishoni o mbere ya tarĩki 16 mweri wa Januari, kũrĩa nao arĩa marenda kũhũranĩra iturwa icio na tigiti wa mũndũ kĩũmbe matanyĩtwo kũheana marĩtwa mao mbere ya tarĩki 2 mweri wa Januari. Kambĩini cia iturwa ici inya itanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 22 mweri wa Januari nginyagia tarĩki 28 mweri wa kerĩ, kũrĩa kambĩini ici igatirihwo mathaa 48 mbere ya ithurano icio itabanĩtio, na kambĩini icio oho igakorwo igĩtabanio gatagatĩ ga thaa 1 cia kĩroko nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.